Kigeri kia mahinda cihandite wega thaa 3 cia hwaini ni tuoka na rwiga rwibembaine rwa mohoro maria twatinda tugikumathira kuma iturini tiganite cia bururi uyu na tugakihoka wi mwega na watindia thayo na wi muhoro haria hothe ukiringa kunyita ugeni hwaini uyu mwega ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 6 mweri-ini wa Kanyua Hungu guku ni gwa ceceni ya Kameme TV tugacokia ngatho niwe gukorwo withureire ceceni ino reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. The pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months. And it could go as high as $300. 300 shillings per litre. Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir kuga kuri na uhotekeku wa maguta gukinyiria shiringi 300 hari orita matuko twerekeire angikorwo haro iri rathie na mbere gatagati ka Israel na Hamas ndeguthira. Makiria marutwo 900 kirathi gia form 4 kwambiriria kigeranio gia KCSE umuthi thiini wa ceceni makiria wa 10,000 guku ministry ya githomo ikiuga ni gathikite mitaratara mikinyaniru ya kuhurana na uici wa igeranio. Na baya dwaria makwire mutino-ini barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret kiroko kia umuthi kuongerereka na gukinyaniria andu 11 thutha wa andu angi 3 gukua makirigitwo thibitari-ini munene wa Naikuru. Na munini wa president Rigathi Gachagua gucemania na atongoria aria athure ikiro-ini itiganite kaunti-ini ya Kiambu niguo gwetha kihonia kia ndugamano iria ikoretwo kaunti-ini ino gatagati kao na gavana Kimani wa Matangi. Gikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina Wangui wa Mwangi mwathiriri witu na njira ya ciiko tutikirie twambiririe mohoro maitu na riboti ino ni yakiha namba ya andu aria makuire mutino-ini barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret kiroko kia umuthi ni ongererekete na gukinyiria andu 11 thutha wa andu angi 3 gukua makirigitwo thibitari-ini munene wa Naikuru. Mutino uyu uri uhanikire thaa 9 cia utuku wa gukio umuthi na uri ukuruhanirie matatu ya andu 18 ikwerekeire mwena wa Naikuru na Turera ikwerekeire mwena wa Eldoret. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Naikuru Wanjeri wa Kariuki niwe wina riboti ino. Mwaka-ini wa 2018 thirikari ni yekirire ruthingo kuma mwena wa Salga nginyagia Sachangwan ithenya-ini inene ari kuhitana na mitino ya barabara iria kwa ihinda riu yongererekete na gucungiriria ikuo. No na thengia wa ikinya riri ria thirikari mitino ya barabara no ithiete na mbere na kuongerereka kuma mwena wa Ngata gicigo-ini mbunge kia Rungai kaunti-ini ya Naikuru giko gia ica ikuhi ari mutino uria uhanikire hwai wa ira na gucungiriria ikuo cia andu 8 hau. Nilifika hapa kitu saa 11 nikapata miili 2 imebaki, moja ilikuwa imekwama kwa Nissan ikatolewa nikiwa hapa na moja ilikuwa hapo zimetolewa zimeenda. Kurumirira mutino uyu andu 3 marathie na mbere guthaitira mioyo yao thibitari-ini wa Nakuru level 5 thutha wa kugia na nguraro njuru. Esther Nyongesa uria we hamwe na mwana wake wa miaka 6 arathie na mbere kwamukira urigiti thutha wa kuhonoka mutino-ini uyu uria utigire andu 11 makuite aria ni hamwe na mwana wake wa mieri 6. Niona tu watu wanapika nduru, pia nami napika nduru. Asa hata sielewi kulikuaje ndo tukaumia. Murugamiriri munene wa thibitari wa Nakuru PGH Dagitari James Waweru augite thibitari uyu wamukirire andu 7 aria makuruhanirio mutino-ini uyu indi 3 ni makuire, umwe arigitwo na kuinuka na kuri 3 marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini uyu. 3 me ward mutumia uyu no werabatara surgery athie kiro cuma maguru alafu nigetha acoke inuke. Aya angi matire na bleeding ate mutwe, CT scan ejeke na ni ironania matire na internal bleeding
ko no kumahe time. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Samuel Ndanyi akiuga nĩ megwĩka ũthuthuria Baraginyo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mũtino ũyũ, na oho no marethana na ndereba wa lori ĩrĩa ĩteire mwerekera na kũgũtha matatũ ĩno. From the impact where the accident happened, the lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning drizzle would have been the cause, but we are yet to ascertain because actually the driver also disappeared immediately after the accident. Mwena-inĩ wake abitha munene rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ya Nakuru Joyce Cheche akĩũria matereba gũkoragwo marĩ maitho kuona mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ihanĩkaga nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩka. Barabara nene ya Nakuru gũthiĩ Eldoret ĩkoretwo ĩrĩ gĩthĩnjĩro kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo nĩ endwa ao, rĩu aingĩ ao makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwaramia barabara ĩno na oho gwĩkĩra rũthingo rwa kũgayania ngari cia gũthiĩ Nakuru na cia gũthiĩ Eldoret. Wakati inanyesha tuwe waangalifu wakati tunapotembea kwa barabara. Hii barabara in future ipanuliwe so that kusikue na accident yenye inafanyika. Geri Fotera, shesheni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩtaguo Wanjeri wa Kariuki. Arutwo a kĩrathi kĩa form 4 guothe bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie igeranio ciao cia KCSE ũmũthĩ na ota igeranio cia KCPE iria iratirihirwo kiumia kĩhĩtũku. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio rungu rwa ũgitĩri mũnene hamwe na mawatho merũ marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici wa igeranio. Hamwe na igeranio kũgĩrwo maita merĩ container-inĩ, arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio nĩmorĩtio gwĩthema ũhũthĩri wa thimũ cia moko, na oho arutani a thukuru cia mũthingi matibatiĩ gũkuruhanio ona hanini na ũrũgamĩrĩri wa igeranio ici. Thinashara cia rũcinĩ nĩrĩo container cia igeranio ihingũrirwo. Maabitha kuma Ministry ya Gĩthomo makinya bara mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere arũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku marĩa kanjũ ĩno ikinyanĩirie nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia ũici wa igeranio. Session ya kerĩ maratathi macio megũtigwo ha container-inĩ. Moe maratathi ma session ya mbere mathi mekithie kĩgeranio, moke moe macio ma kerĩ. We should be allowing you to pick examinations for the next 1 week today. But you know, we portray ourselves that now we need you to even pick it twice. And it's not because of our children, it's because of ourselves. So really we need to address this trust issue. Ũyũ arĩguo mwaka ũrĩa arutwo aingĩ mũno mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Thirikari yugĩte ndĩkũhe kanya arĩa marĩ na matanya ma gũkungia wara. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ĩkĩũria arũgamĩrĩri othe a ceceni cia igeranio gũthingata watho wa kanjũ ya igeranio, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutani o wothe wa thukuru cia mũthingi ũrarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. We need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. I said there are 101, 376. Thĩinĩ wa center ĩrĩa kĩgeranio kĩrekĩrwo, mũndũ ũmwe tu nowe wĩna rũtha rwa gũkorwo ena thimũ, no ũcio nĩ center manager, ũcio nĩ principal. Hamwe na mawatho maya, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang akiuga mĩtaratara yothe nĩ ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. We've been able to deal with quite a number of spaces on social media. Quite a number of them have been brought down. Quite a number of them have been closed. Quite a number of people have been arrested. Oho akiuga thirikari nĩ ĩrutĩte ndege ithathatũ mũthemba wa helicopter cia gũtwara igeranio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri iria irathiĩ na mbere kwamũkĩra mbura nene ta Turkana na Tana River na icigo ingĩ kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Matiagĩrĩirwo kũgeria gũkĩra njũĩ cihũrĩte, tondũ rĩu kũu nĩ kũrĩ kĩgeranio na muoyo waku. Koguo magĩrĩirwo makahũra thimũ thĩinĩ wa call center ya NEC makaiga mena thĩna nĩgetha mateithio.
Igeranio ici igithiaga na mbere, arutwo eri airitu kuma kaunti ya Kericho marekera kigeranio thibitari-ini ya Kericho level 5 thutha wa gutanahirwo na ciana mathaa manini mbere ya igeranio. One girl will actually sit all the exams in the hospital because of the condition of the child, while the other one has actually been discharged, so the subsequent exams will be undertaken at the school. Mwaka uyu arutwo 9,360 nio mandikithitio gwika igeranio ceceni-ini 10,651 guothe bururi-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tugitigana na icio, munini wa president Rigathi Gachagua muthi ni acemanirie na atongoria thure kuma kaunti-ini ya Kiambu kwaririria njira ya kunina ndũgamano gatagati kao na gavana Kimani wa Matangi. Rigathi ni athingatite atongoria aya mahimbanirie na manyitanire gutungatira muingi wa Kiambu, akiuga njatũkano gatagati kao ni muhinga hari uthii wa nambere wa kaunti ino. Na kuona mucemanio uyu ni uciarire matunda, MCA ya kaunti ino, abunge hamwe na gavana wa kaunti ya Kiambu ni maiguithanirie kurutithania wira mari hamwe niguo kunina ndũgamano. Na ndũgamano cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu gatagati-inĩ ka gavana Kimani wa Matangi na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ iyo, munini wa president Rigathi Gachagua ni acemanirie na arũgamĩrĩri a wadi gwetha ndũgamano iyo ũrĩa ĩngĩhorohio. Akiaria thutha wa gucemania nao wabici-inĩ gwake, Rigathi ni amoririe mahĩmbanirie na gavana kuona honge cierĩ cia thirikari no nginyagia irutanithie wĩra nĩguo kuona maciaro. On the issues raised by the members of the county assembly, the governor has committed to several things to make the way forward, and I want him to come here and explain to you the things he has agreed to do and the way forward, so that we can get our Kiambu back on track. I, as the governor, has absolutely no problem in establishing the ward fund in Kiambu County Assembly. And that this ward fund, Your Excellency, we shall enact it as soon as we get to sit with this House leadership and the members of the County Assembly, and it should be ongoing immediately. When the governor comes on the issuing, we just pay a visit to them, say, fine, you are giving the bursaries, we greet the people, they go ahead to issue the bursaries, Your Excellency. We have no problem with that issue. Rigathi yongereire na kuga thirikari ya Kenya Kwanza ni iratambũra itemi rĩrĩa thirikari cia matũra iraruta kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ wa bũrũri, na ugo ndĩgwĩtĩkĩria njatũkano ici ingĩthingithia mĩhang'o ĩno. Governor wa Matangi and I and the leader of the majority will have a session. We'll have another further session with the members of the National Assembly to thrash out issues surrounding national government projects in Kiambu, which is the bone of contention and the cause of conflict between the members of the National Assembly and the governor, and we have agreed on the way forward, how to resolve those issues. Oho Rigathi ni oritie atongoria mathingatithie ũrũmwe na ũiguano gatagati-inĩ kao nĩguo mahote gwĩthema nditi iria ingĩmakora. That Kiambu County is bigger than all of us, and agree that there should be teamwork, and every leader is important. And we have a responsibility to respect each other, work together for the benefit of the people of Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte